Morone waku. Nĩ ngathoga kwamũkĩra toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 20 neno nĩ kaunti ya Kirinyaga na makĩria twĩ taũni-inĩ ya Kĩrũgũya kũrĩa gũkoragwo gũgĩthiĩ na mbere na biathara ikoragwo igĩtwarithio na mbere na njĩra nene, na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe aikari na onjoria makorwo magĩtũtarĩria matwĩre atĩ ũguo thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ economy nĩ rĩrakũra, matarĩrie kana nĩ rĩrakũra kana rĩrathiĩ thĩ kana gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa kwĩrĩria haha ũguo twĩre marĩtwa no twĩre nĩ ma economy nĩ rĩrakũra kana rĩkinyĩte kũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Nyamu, mũikari wa Kirinyaga. Economy kũringana ũrĩa twerĩtwo economy nĩ rĩgũkũra na mũndũ akona mbeca mũhuko. No makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ economy ona rĩngĩkorwo nĩ rĩrakũra, mbeca nĩ kũrutwo tũrarutwo mĩhuko tondũ nĩ ithuĩ tũraruta igoti. Magoti nĩ maingĩhire mũno, koguo na kĩrĩa wetha kaingĩ kĩrathirĩrwo magoti-inĩ. Koguo ndirona economy ta rĩrakũra ũrĩa yagĩrĩire. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwĩra atĩ rĩu nĩ kwambĩtie gũcenjia. We nĩ ũiguĩte hinya kana nĩ ũiguĩte ũhoti ũcio wa gũkorwo gũgĩcenjia? Gũcenjia ndiona gũcenjetie tondũ okorwo nĩ mũndũ nĩ athiĩ thibitarĩ aruta mbeca mũhuko, tene twahũthagĩra kandi. Koguo kandi iria twahũthagĩra rĩu ihana tarĩ cia itararuta wĩra. Nyamũ ici tũraingĩririo ciretwo SHA na SHA na SHIF itiroka wega. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kana nĩ ma economy nĩ rĩrakũra kana rĩrũgamĩte ũguo? Economy rĩtirakũra tondũ rĩrũgamĩte ona tũrona tarĩ gũcoka rĩracoka thĩ. Tondũ rĩu okorwo rĩu nĩ ũngĩrũthĩria nginya bũrũri ũyũ rĩ, twatuĩka atĩ tũgwĩkĩrwo mbeca mũhuko, mbeca tũticionaga. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, okorwo rĩu nĩ nyamũ ĩno ĩretwo SHA na CHI, ona tũrarigwo nĩ ũhoro wacio tondũ rĩrĩ, wathiĩ thibitarĩ ndũrathondekwo. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ twagĩthuria thirikari ĩtarahota gwĩciria Wanjikũ, na Wanjikũ nĩ arenda services iria ibataranĩtie. Rĩu nĩ twaigua twĩna thĩna mũno tũrendwo, especially Kenyans kana mwananchi wa kawaida. Nĩ tũrarigwo rĩu ona kana no ithuĩ twathuranire tondũ services iria tweciragia atĩ bottom up twĩragwo atĩ tũgũkorwo tũkwambarario kuma thĩ tũtwarĩtwo na igũrũ. No rĩu ona arĩa mahana ta marĩ igũrũ rĩ, ritũ rĩ, tũrona ta maracokio na thĩ. Okorwo nĩ kambuni no igua nĩ kũhingwo irahingwo. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ũyũ noguo bũrũri ũrĩa tweragwo atĩ nĩ tũkuoyo ithuĩ tũrĩ thĩ nĩ tũkwambarario. Ũhoro ũcio ũgakorwo biathara gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩa? Biacara ti njega. Ũngĩthiĩ kũrũthĩria andũ aingĩ thĩinĩ wa biacara rĩ, nĩ kũhingwo irahingwo. Wathiĩ kũrũthĩria andũ a me Nairobi ĩyo rĩ, ona nĩ kuma marauma Nairobi magoka na gũkũ macoke mĩgũnda-inĩ. Tondũ rĩu mũndũ areciragia atĩ athiĩ Nairobi rĩngĩ gũkĩruta wĩra nĩ wathũkire. Rĩu nĩ gũcoka maracoka mĩciĩ. Twanjie marĩtwa no twĩre kana economy nĩ ĩrakũra. Njĩtagwo Mũthie, na ũhoro wa economy gũkũra no tugire tũrarĩrĩria economy rĩa Kenya kana nĩ rĩa Uganda. Tondũ rĩa gũkũ rĩa Kenya kuma thirikari ĩno yaingĩra ona biathara rĩka tũrahinga tũrenda kũinũka tũthiĩ tũkahoya ibarũa kũrĩa gĩcagi. Economy rĩthũkĩte biũ, ona mwana ici kuona gĩa kũrĩa ona tũratũrio nĩ tha cia Ngai. Gũtirĩ kĩndũ tũrona gũkũ. Mbeca nĩ ciathirire, biacara igĩthira, ona customer gũka kũgũra itiũkaga kũgũra tondũ ona iragũra nakĩ. Tondũ ona mbeca cia kũrĩa ona customer itire. Koguo economy tũkĩarĩrĩria ũhoro wa economy gũkũra nĩ anga ya Uganda na Tanzania no ti Kenya. Thirikari ĩrauga atĩ rĩu nĩ mũkwambĩtie gũcokereria harĩa harĩ twarĩ mbere. Nĩ ũhoro wa ma kana kũringana nawe? Thirikari ya Uhuru harĩa yatũtigire. Rĩu mũgwĩre ũrĩa tũgwĩte kuma thirikari ĩno ya Ruto yoka wathani-inĩ nĩ kũgwa aratũgũithia. Ona atwĩrĩte nĩ egũtũruta thĩ atũtware igũrũ. Rĩu thirikari ĩno ya Ruto ĩtũrutĩte igũrũ ĩgatũcokia thĩ ona nĩguo tũrathira. Ona tũrenda gũthamĩra mabũrũri mangĩ tume bũrũri ũyũ wa Kenya. Tokorwo kũu kũngĩ nĩ kwega tondũ gũkũ gwitũ nĩ gwathũkire. Nĩ ngatho ũcio arĩguo uge wa aikari na onjoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa matarĩirie atĩ o matiguĩte gũkorwo economy ĩgĩthiĩ na mbere na gũkũra, na marauga atĩ no makwenda mathiĩ na mbere na gũtarĩrio mamenye economy rĩrĩ rĩkũrĩire mwena ũrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Nĩ ngatho mũno Boni.